Mũtumia ũmwe kuma itũũra-inĩ rĩa Gathige wadi-inĩ ya Kagundo-inĩ Kandara kaunti-inĩ ya Murang'a arathiĩ na mbere na kũhonia nguraro njũru ciĩga-inĩ ciake cia thiri thĩinĩ wa thibitarĩ nene ya Murang'a thutha wa igeria rĩa mũthuriwe manyitanĩire na mbatũni ya athuri angĩ arĩa marĩ na wĩtĩkio wa ũndũire mũhetũke nĩ mahinda kũgeria kũmũgimarithia kĩa hinya. Agĩtarĩria na kĩgirĩko kĩingĩ, mũtumia ũyũ augĩte atĩ gĩko gĩkĩ kĩa magigi gĩatabanagio ũtukũ wa thaa 5. Mambĩte magoka hau bara, maikara hau bara mũno, marĩ anake makĩria 30. Nĩguo ciakinyire thaa 5, magĩũka makĩingĩra nyũmba mathaa ma ũtukũ. Na tondũ mũthuri ũcio wakwa nĩ mũthuri ningĩ mũhingũrĩra nyũmba, thutha wa ndagĩka 2 ngĩona nyũmba yaihũra andũ. Ngĩrora ngĩona nĩ kĩhara. Kĩhara nĩwe wambĩrĩirie kũnyita mũmero, nake Macai akĩndarũrĩra nguo. Magĩtuĩka a kũnjikarĩra haha ũguo, na magĩtuĩka nginya a kuoya cindano makĩambia gũthecanga. Ciana ciake 3 iria ciarĩ toro nĩciokĩririo nĩ gĩthagathago gĩkĩ kũrĩa mambĩrĩirie gũthanda mbu, na haha nĩho andũ aya metharire magĩtigĩra gũtharĩkĩrwo nĩ andũ arĩa marigainie nyũmba nao. Nĩguo niĩ ndaugire mbu, kana gakwa getagwo Daniel Ng'ang'a na Felista Wairimu magĩũkĩra makiuga mbu, andũ acio makĩũra. Mbere ya gĩko gĩkĩ kũhanĩka, kwĩrĩkanĩte atĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ nĩambĩte kũmũrutĩra mĩkana ya kũgimaria ciana ciao cia tũirĩtu ta ũkũrũ wa mĩaka 3.5 na mĩaka 7, akiuga we ndangĩikarania nyũmba ĩmwe nao matagimarithĩtio, kũrĩa mũtumia oire ikinya rĩa kũhũra riboti gwa cibũ wa itũũra ũrĩa kũrerĩkana ndamũteithirie na njĩra ĩrĩa endaga. Thire kwa sub cibũ wa gwitũ headman etagwo Mwangi wa Ndarwa Karĩti, ngĩmũthitanga, ngĩmwĩra ũhoro ũcio, ngĩriboti mũthuri wakwa, akĩnjĩra njĩtĩkĩre atĩ ti wa mbere kũgimara. Niĩ ngĩigua ndahinyĩrĩrĩka ngoro, anjĩrire we wĩra wake rĩ, ndahetwo wĩra ta ũrĩa tũthuranaga kura, we ahetwo wĩra nĩ gĩthomo gĩake. Thutha ũyũ nĩ atacũkirie ikinya rĩa gũthiĩ kũhũra riboti kũrĩ DO ũrĩa manyitanĩire na maabitha a borithi kuma ceceni-inĩ ya Kandara kũrĩa mũthuriwe ahobanĩirio na mĩthogoto ya bangi na gũcoka gũikio ngono. Na marĩkia kũmũnyita, mamũnyitire nginya na silaha ya bangi, magĩcoka makĩmũtwara kũrĩa Kandara. Ũtukũ ũcio atwarwo, ndarĩire ngĩkorwo nĩ, na rĩrĩa mokire mendaga kũnjũraga, mendaga kũnjũraga na ciana ciakwa. Ngiuga mbu, mũthigari wa Kagũndũ wĩtagwo Mbũrũ nĩ andeithirie mũno tondũ nĩ okire ihenya nginya harĩa ndaikarĩte, agĩũka agĩteng'erania na acio angĩ na akĩrega kũmanyita. Mũtumia ũyũ nĩ augĩte gĩko gĩkĩ nĩ kĩmũtigĩte na mathĩna maingĩ, arĩ hamwe na kura thakame mũno, kũgĩa ironda ciĩga-inĩ ciake cia thiri na kũremwo nĩ gũthiĩ kahinda kanini. Nĩ ngoretwo sehemu ciakwa cia thiri ciĩna ruo rũingĩ mũno nginya ironda, nĩ ngoretwo oho ngĩtahĩka nginya thakame. Niĩ ihoya rĩakwa nĩ hoe niĩ kĩhoto gĩakwa kĩoneke na niĩ mũndirĩrĩre, korwo niĩ ndĩ mburoti-inĩ na ndĩna twana tũnini. Agĩkũmithia gĩko gĩkĩ na njĩra nene, mũrigitani ũmwe kuma thibitarĩ-inĩ ũyũ nĩ ũrĩtie thirikari gũtacũkĩria ikinya ihiũ arĩa othe makuruhanĩtio harĩ gũtabania gĩko gĩkĩ. Niĩ ndirĩ ndona ũhoro ta ũyũ, nĩ ndĩmũtwarire thibitarĩ na no tũragĩcurugurika gũkũ nĩ egũteithĩka, no andũ acio nĩ mekwenda gũkinyũkĩrio ikinya. Na tumeanza uchunguzi tayari, kuna watu wawili ambao tunachunguza huko upande wa Kandara, na nimeweka DCI kwa hiyo kazi waanze kufuatilia, na hivi karibuni tutakuwa tunawapa matokeo ya yale tutakuwa tumepata. Kwa sasa hiyo kazi inaendelea chini ya maji. Wabici ya mũrũgamĩrĩri wa atumia kuma Murang'a Sabina Wanjirũ Wachege nĩyo ĩramũteithĩrĩirie gũthiĩ thibitarĩ, na rĩu kĩrĩro kĩa mũtumia ũyũ nĩ kuona kĩhoto gĩake gĩgĩthingatwo ũndũ ũmwe na kũheo ũrangĩri, agĩtigĩra atĩ ahota gũtharĩkĩrwo kana kũgerwo ngero hamwe na ciana ciake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a.